Thaiciguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri ithatũ mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ no mamwe ma marĩa ĩhete warie mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday. Ĩkandĩka ulaghai wa stima waacha wakazi 100 gizani Kamulu. Mikakati ya Karua kuvutia Gen Z baada ya kukabili jina na Kenya. Bado tunafuatwa na Subaru usiku. Didmas Baraza, tutapangua upinzani chap chap. Akiandika na akauga wakati wa kufanya kampeni ukifika, hata yule Gachagua tulimfukuza tukimtaka kutamrudisha tukitumai 2027 atakuwa amebadilika. Sadik sasa yakubali kukutana na marais wa EAC kujadili suluhu ya vita nchini DRC. Manchester United wapata dozi yao tena mikononi mwa Crystal Palace. No horoheto walie gatheti no pio wikirito bisha nyingi mama kadiko siasa za idhano za tatiza Mumias. Mpango wa ODM kufifisha UDA magharibi. Kitengela watatu polisi bado wanatuandama. No reto ali gatheti eno ne bisha ya munini wa mutogori wa Furori Kithure Kindiki ne kadi kuanza kupanda mlima telezi kampeni. Miezi miwili tangu apishwe naibu wa rais, hakuwa amewahi kukanyaga eneo la Mlima Kenya kwa shughuli ya kisiasa. Mfuasi wa rais kutoka Ruto katika ukanda huo umeonekana kudidimia tangu amng'oe Gachagua katika unaibu rais. Wachanganuzi wasema ziara ya Kindiki mlimani ni juhudi za rais kujaribu kurejesha ufuasi wake. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Killer Squads Back. Ngathĩti ĩno ĩkaria ndeto yake mũno. Andũ nĩ moragirwo na makoragwo na njĩra nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. O mũthenya oro mũthenya andũ nĩ maranyitwo mĩgwate, no kĩeha nĩ atĩ amwe manyitwo mĩgwate matironekana rĩngĩ me muoyo, maronekana moragĩtwo. Mĩĩrĩ ĩkarogotwo barabara-inĩ na ĩrĩa ĩngĩ ĩkarogotwo mocarĩ. Maya mothe nĩ maũndũ maronania gĩkundi kĩa njũragano gĩa borithi gĩkĩ kĩretwo Killer Squad nĩ gĩcokete. Ti rĩa mbere twanakuona maũndũ ta maya manakorwo kuo, no ririkane President William Ruto aingĩrĩte wabici-inĩ na kĩĩranĩro kĩnene. Nĩ oigaga atĩ ingĩkaingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa president, maũndũ ma njũragano cia borithi kana maũndũ ta maya ma mĩĩrĩ ĩrĩa yarutagwo rũĩ-inĩ rwa Yala, maũndũ macio atĩ matigekĩka na matikonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. President oigĩte atĩ maũndũ maya nĩ magatigithio, no marĩ o maheni. Maũndũ maya nĩ gũcoka macokete na magacoka na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩramũrĩka maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kũrigithia mũingĩ, nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kuonekana. Andũ nĩ maranyitwo mĩgwate makarutwo mĩciĩ-inĩ yao, makarutwo ngari-inĩ cia mũingĩ, maranyitwo mĩgwate nĩ andũ mena mĩcinga ya gũtũra, makanyitwo mĩgwate mũthenya barigici andũ meroreire. No ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrauga abductions the weak links, kana ĩgatarĩria kĩhoro kĩa watho kĩrĩa kĩha. Ngathĩti ĩno ĩrauga hena ihoro rĩa watho, na ihoro rĩrĩa watho rĩrehetwo nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya kwaga kũiyũkia watho wa kĩmabũrũri ũrĩa ũngĩiyũkio no ũrehe maũndũ ma ũgitĩri wa andũ arĩa manyitwo mĩgwate, ĩretagwo enforced disappearance. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ watho-inĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ kiugo gĩtarĩirie wega enforced disappearance nĩ kĩĩ. Ona arĩa manyitana mĩgwate macokaga mangĩnyitwo mangĩtuĩrwo na tũndũ tũngĩ kana tumahĩtia tũngĩ tũhũthahũthũ. No maũndũ maya marekĩka tondũ Kenya nĩ yagire kũiyũkia watho wa kĩmabũrũri ũrĩa ũngĩgitĩra kĩũndũ kĩu gĩothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrauga MPs tussle over 10 billion roads kitty. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria MPs nĩ makoretwo mena ngucanĩrio nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩa ciringi makĩria ma bilioni 10 nĩ bilioni 10.5. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩa maũndũ megiĩ waki wa barabara. Ũririkane maũndũ ma barabara nĩ maũndũ mangĩkorwo me ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa MPs mangĩkorwo magĩgĩetha kĩũndũ gĩa kũmaikia mbere, magĩgĩetha gũcoka kũrĩa mbunge. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokaga gũtuĩka kĩũndũ gĩa bata gĩa campaign. Nĩkĩo governors na MPs othe nĩ maragucanĩria nũ ũrĩkoragwo na uge guoka nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa barabara.
MPs marenda arĩo makoragwo nĩo mena uge wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa waki wa barabara governance, nao nĩ ũndũ wa kũigua matibatiĩ gũkorwo magĩkio nja nĩ mahanyũkĩte kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu maũndũ macio mothe makana kamena ndũgamano, na macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga nĩ tũkinyĩte handũ horu mũno rĩu ta bũrũri, nĩ kũroneka nĩ gũthondeketwo gĩkundi gĩa borithi, na gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩhetwo wĩra o ũmwe tu, na wĩra ũyũ nĩ wa kũgera ngero na kũũraga Akenya. President William Ruto ririkane aigĩrĩte wabici-inĩ akiugaga atĩ thirikari yake nĩ ĩgakorwo na itĩo cia muoyo wa raia, nĩ ĩgĩte atĩ maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ nĩ magakorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ya mwanya, na koiga atĩ oli gũtigakorwo na maũndũ maya ma njũragano ta iria ciakoragwo kuo mbere, no maũndũ maya nĩ hĩndĩ mehereirie. Ngathĩti ĩno roiga marĩ o maheni, na nĩ maheni marĩa Akenya mahenagio hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ kĩragĩethwo. Rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthondeketwo gĩkundi gĩa kũgera na kũũraga Akenya, kũgera Akenya ngero na kũmoraga. Ngathĩti ĩno roiga nĩ hĩndĩ njũragano iria itirambe na kwĩhĩrĩria, na rĩu tũgakinya handũ hangĩ mbere kũranyitagwo mĩgwate, andũ arĩa marathiaga nenda-inĩ makoneka magĩũkĩrĩra thirikari, no andũ aya maranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Mlolongo gũtirĩ oro no ũmwe wao wĩ nenda-inĩ, matirĩ na presence oro na ĩmwe ya social media. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũrigithia andũ aya othe ana nĩ andũ moyaine, koguo nĩ andũ aratana manyitirwo mũthenya ũmwe, rĩu erĩ nĩ monekanĩte marĩ orage, na mĩĩrĩ yao yonekaga ĩ mĩthũkangie mũno, ĩrĩa ĩrakorirwo ĩtetwo kũrĩa City Mortuary. Angĩ erĩ manyitĩtwo mĩgwate nao matirĩ maroneka, na no wĩcirie kĩeha kĩrĩa kĩna bamĩrĩ cia andũ aya na gĩtangĩko kĩrĩa menakĩo kĩa hakiri. Andũ nĩ kũnyitwo manyitirwo mĩgwate, arĩa manyitĩtwo nao mĩgwate nĩ monekanĩte marĩ orage. Acio nĩ andũ mena thĩna mũnene mũno. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũiga ũnyitani wa mĩgwate na njũragano. Rĩu nĩ ikinyĩte handũ igakĩria njano, o borithi magĩthiaga na mbere na kuuga atĩ matiũĩ arĩa maratabania maũndũ maya. Borithi makoretwo magĩtwĩra atĩ matiũĩ nĩ aya anyitani a mĩgwate. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ararĩ igoti-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru gũkũ, nĩ kũigire atĩ we ndoĩ maũndũ oro na mamwe megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Nake mũnene wa DCI Mohamed Amin onake igoti-inĩ noguo oigaga atĩ ndoĩ na gĩkundi gĩake gĩtikuruhaire na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. No na kũrĩ ũguo ataramu a maũndũ ma kĩũgitĩrĩ maroiga atĩ andũ aya Mlolongo mena ngero ironeka wega, nĩ ngero mageretwo nĩ gĩkundi gĩthondeke kĩa njũragano, ti ngero oro ũguo, ici nĩ ngero cia gĩkundi gĩthondekanie wega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩkundi kĩa njũragano kĩrĩa gĩtagwo kĩa SSU, ona kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Kwekwe Squad. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua we nĩ ũmwe wa arĩa manaria na koiga ũhoro wa gĩkundi gĩthondeketwo gĩa kũũraga andũ, na koiga gĩkundi gĩkĩ atĩ nĩ kĩa abitha a borithi, na nĩ oigĩte atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa abitha a borithi gĩtitongoragio nĩ Inspector General wa borithi, atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩtarĩ rungu nĩ Inspector General wa borithi. Na hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ agwetete akoiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩratongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Abel. Gachagua no oigĩte atĩ Abel ũyũ nĩ cousin ya mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ. Arĩa a Mlolongo monekanĩte moragĩtwo nĩ Martin Mwao wa mĩaka 35, ũcio ũngĩ nĩ Justin Mutumwa. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mĩĩrĩ yao ĩrĩa yoire ndemo na nguraro yarutĩtwo kũrĩa mwena wa Rwai, na gũkoneka moragirwo o mũthenya ũrĩa manyitirwo mĩgwate. Mũthenya ũcio noguo macokire kũũragwo, mũthenya ũcio noguo karani mwe macokire kũnyitwo, na mũthenya ũyũ ũngĩ nake wĩtagwo Steve Bisi, mũndũ wĩtagwo Steve Bisi Kĩvingo, nake akĩgĩrwo kũrĩa mwena wa Athi River. Bisi na karani o matirĩ maronekana, gũtirĩ mũndũ ũĩ kwa ihinda rĩrĩ kana me muoyo kana nĩ marĩkĩtie kũũragwo. Mĩĩrĩ ya Mwao na Mutumwa nĩ ĩronania andũ aya nĩ mahahamĩtwo, ĩretagwo toche, nĩ mahahamĩtwo na njĩra nene mũno mbere ya kũũragwo. Mũrũ wa nyina na Mutumwa nĩ aroiga atĩ Mutumwa atemangĩtwo na tũhiũ, akoneka nĩ atemangĩtwo kũndũ gũtiganĩte, nĩ atemangĩtwo na tũhiũ thithi, akarengwo iromo, na moko nĩ monanagia atĩ nĩ marĩ na nguraro. Nĩ kuonania atĩ maũndũ maya mothe agĩkwo nĩ kuoho ohetwo na akarũmio mũno, hihi na kĩrĩa ohetwo nakĩo kĩndũ mabengo ta kana mũkwa, nĩgetha ngoro ici ciothe agĩkwo arĩ o muoyo, na akĩrorera ũrĩa maũndũ marathiĩ no ndangĩhota gwĩteithũra. Ekwo maũndũ macio mothe nĩ tacokire akĩingĩrio kahiũ ritho thĩinĩ, na macio mothe o rĩngĩ makoneka ekagwo e muoyo. Maũndũ ta maya matikagwo nĩ mũndũ oro ũguo. Ngathĩti ĩno roiga maũndũ ta maya mekagwo nĩ squad cia njũragano cia gĩthirikari kana ngeng'i ta cia wĩkinaĩ ta iria ciendagia madawa ma kũrebia. Maya ti maũndũ mekagwo nĩ mĩkora ya kawaida. Ona nĩ kũrariga Mlolongo 4 manyitĩirwo kĩ, tondũ ũguo ndoiga aya ti andũ makoretwo me nenda-inĩ kawaida. Andũ arĩa maranyitagwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩarĩrĩria maũndũ ma siasa. Aya ti andũ manakorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma gĩsiasa. Aira nĩ moigaga atĩ Mwao na Mutumwa othe na karani manyitirwo mĩgwate nĩ andũ marĩ na mĩcinga mĩraihu ĩrĩa ĩtagwo ya gũtora, na andũ aya nĩ mehumbĩkanĩtie ũthiũ, na atĩ aya nĩ macokire kũmekĩra ngari-inĩ mũthemba wa Toyota Harrier na magĩthio nayo, ĩrĩa mũthia nĩ mĩĩrĩ gũkorwo ĩkĩrogotwo kũrĩa City Mortuary. Famĩlĩ ya Mwao ĩroiga atĩ Mwao
atĩ ndararĩ mũndũ wa thigithigi anarĩ na wĩra wa taxi na wĩra wa bodaboda nĩ ithe wa ciana ithatũ nyinyi mũtumwa nake arendagia indo cia ũthaka nake mwarĩ wa nyina na Karani nake akoiga atĩ Karani endagia nguo cia mtumba kũrĩ mwena wa Mlolongo. Karani ena mĩaka 22 peke yake na mwarĩ wa nyina akoiga ona ndarĩ anyitwo ona rita ona rĩmwe nĩ ũndũ wa ihĩtia ona rĩrĩkũ. George Msamali nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kĩũgitĩri nĩ aroiga andũ aya na nĩ maroneka kama taoragĩtwo kana matianyitĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa tondũ gũtirĩ ona ũmwe wao ũroneka arĩ na maũndũ mangĩhana karĩ maũndũ ma gũkuruhanio na ũteti. Riboti nĩcionanĩtie atĩ mwao na mũtumwa hĩndĩ ĩno yothe marakoretwo magĩethwo makĩria ma mweri ĩmwe. Andũ aya mararĩ kũrĩa mocarĩ nĩ tondũ moragirwo o mũthenya ũrĩa manyitirwo. Rĩu nĩ hĩndĩ famĩlĩ ya mwao ĩreharĩrĩria kũmũthika, ĩramũthika kũrĩa Ndũ Kĩlungu mwena wa Makueni. Ithe wa mwao nĩ aroiga atĩ nĩ agĩte thĩna wa gũteng'era thakame, thĩna wa igũthũka rĩa thakame, na maya nĩ mathĩna mehĩrĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wake gwacokire gũtuĩka nĩ anyitwo na nĩ agwo. No rĩu mathĩna maya nĩ mehĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa mwana wake ũracokire kuonekana. MP wa Kaiti wĩtagwo Joshua Kimiru aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩorotwo, thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuithio mũrigo ũyũ wĩ wothe na korota thirikari. Tũgĩthiĩ na mbere, ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ nĩ ihinda iritũ mũno kũrĩ mũndũ wothe ũkuruhanĩte na maũndũ maya tondũ aya nĩ andũ maraikara mena guoya matoĩ kana andũ ao hihi nĩ makĩrĩ muoyo, arĩa matarĩ maronekana. Famĩlĩ icio ciĩna mathĩna maingĩ, matiũĩ kana andũ ao nĩ makuĩte kana andũ ao nĩ megũcoka kuonekana makĩrĩ o muoyo. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ihinda iritũ mũno kũrĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra, na no tuge gũtarĩ nganja gũtirĩ gwakorwo kwĩna ũritũ kwĩ mũndũ wothe mwandĩke wĩra ta ũritũ ũrĩa mũthũkũmi aragererio rita rĩrĩ. Nĩ rita rĩa mbere Kenya twĩna mũndũ wandĩkĩtwo wĩra mũthũkũmi no nĩ mũthĩni. Nĩ rita rĩa mbere twĩna athĩni mandĩkĩtwo wĩra. Ũkona mũndũ nĩ mwandĩke na mũndũ ũyũ ũkagĩra agĩthiĩ wĩra oro kĩroko, no mũndũ ũcio maũndũ make gũtirĩ maũndũ arahota gwĩka. Mũndũ ũcio toguo ndoiga nĩ mũndũ mũthĩnĩku, nĩ mũndũ mũthĩni biũ. Nĩkĩ gĩthĩnĩtie aruti a wĩra? Ngathĩti ĩroiga nĩ magoti. Thaa ici ũguo gĩkĩro kĩathiĩ thĩ mũno, 45% ya mũcara mũthũkũmi ndamĩonaga. Icio nĩ mbeca iria ciũkaga irengeirwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ irengagwo oro rĩmwe. Mũthũkũmi atunywo mũcara kwĩ nuthu nĩ magoti, nĩ acokaga kuma nja na igoto rĩrĩ acoka gũtigĩrio nĩ thirikari agakora indo itirahutĩka nĩ goro. Nĩkĩo aruti aingĩ a wĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩmagia nĩ mathĩna ma depression, mathĩna ma ũhagũku wa kĩmeciria, nĩ ũndũ mbeca ciothe nĩ marathũkũma no mbeca ciothe irathiĩ magoti-inĩ. Maya nĩ magoti marĩa marehirwo nĩ President William Ruto, na andũ na president nĩ makoragwo magĩtetera magoti maya, makoiga atĩ magoti maya nĩ mabata nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩka mĩbango kana ũgĩtwarithia na mbere mĩbango ya maendeleo. No andũ othe nginya ataaramu rĩu nĩ mũkayo menaguo, na ataaramu nĩ maroiga thirikari nĩ kũraga na nĩ kũnina mũthũkũmi nĩ ũndũ wa kũmũhatĩka ĩkamũkinyia kona-inĩ. Kĩama kĩa andĩkani a mawĩra FKE nĩ kĩroiga atĩ kwĩna nditi nene mũno ĩtarĩ yonekana kũrĩ mwandĩkani na mwandĩkwo tondũ magoti marĩa mũthũkũmi agathĩkĩrwo no mũrĩa mwandĩkĩte wĩra onake akoragwo akĩgathĩkĩrwo. Magoti maya nĩ maingĩ ũũ atĩ maratiga mũthũkũmi atarĩ orona kĩkomo aruti a wĩra, maratigwo mena thĩ wa gĩkĩro gĩa thandi ya mũcara. Kenya nĩ kũrĩ watho kana nĩ tuge nĩ kwa nĩ watho atĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigĩra mũthũkũmi thĩ ya thandi ya mũcara wake. No rĩu gũtirĩ ũguo, andũ nĩ marainũka matarĩ orona kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ matarainũkia orona kĩ tondũ wa bũrũri nĩ thirikari ũratigwo wĩbange na mathĩna maku. Aruti aingĩ a wĩra nĩ makĩrĩ na ngombo ithe cia bengi kana ngombo cia sako, ũguo macũngĩrĩro andũ aingĩ nĩ maratigwo matarĩ orona kĩ. Rĩrĩa rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya ũguo ndoiga twĩna hoi na gieki no ti arĩa a kawaida. Aya nĩ andĩkĩtwo mawĩra. Nĩkĩo President William Ruto atwĩrwo rĩtwa agĩtwo Zakayo. No president nĩoigĩte atĩ ona mũmwĩte Zakayo onetwo Zakayo ndegũtigithĩria na ndekũhũmũkia aruti a wĩra, nĩ egũthiĩ na mbere na kũmahinya na egũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmatwarithia ta ngari cia mahenya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana rũgano rwa mũndũ wĩtagwo George Okuta. Okuta nĩ mwarimũ wa primary thukuru-inĩ ĩmwe wĩ kũrĩa mwena wa Kisumu. Ararengwo kĩra kĩndũ. Okuta aratigĩrio ciringi 17,000, rent yake nĩ ciringi 12,000, agatigia ciringi 5,000. Uririkane ngiri icio 5 atigwo nacio, ena ciana irenda irio, ena ciana irenda gĩthomo, ena maũndũ marĩa mangĩ. Wĩyũrie ciringi 5,000 icio tigĩrio egwĩka atĩa?
Okuta no cũthĩrĩirio nĩ aciari ake ĩtondũ kwao nowe wĩ wĩra. Hena Kamau nake nĩ mũthũkũmi gũkũ Nairobi, arengwo nĩ thirikari aratigĩrwo ciringi 23,000 arĩha nyũmba, acoke aikaraga kũrĩ mwena wa Umoja, oe ciringi 200 oro mũthenya. Ĩyo nĩ fare yake, family yake. Ũririkane hĩndĩ ĩyo ndĩrĩte aciari ake nĩ mahũthagĩra ndawa. Ũririkane ndawa ici nĩwe wĩ wĩra, no abatiĩ gũkorwo akĩgũra. No ararengwo igoti rĩa SHA, no athiĩ thibitarĩ agakora SHA ĩrĩa ararengerwo magoti ndĩraruta wĩra. Kamau ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ aremereirwo nĩ maũndũ biũ, ona arorete gũkorwo akĩingatithio nyũmba. Ũyũ nĩ mũndũ mũhũtu, ona ningĩ arĩ mũhũtu, nĩ mũndũ ũrorete gũikio nja nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. No aremetwo nĩ kũrĩha nyũmba, no ararengwo igoti nĩ thirikari, akĩragwo atĩrĩrĩ nĩ igoti rĩa manyũmba. Acoke nyũmba ĩyo akĩrengwo igoti, nyũmba ĩyo nĩ yakwo nĩ thirikari. Yarĩka erwo nyũmba ĩrĩa akĩte na magoti make atĩ nĩ kwenderio nenderio mamirioni ma mbeca. Nĩ ta thirikari ĩtarĩ na bata na mũthũkũmi. Bata wa mũthũkũmi no hĩndĩ ĩraruta mbeca, na thirikari ndĩrĩ na bata kana mũthũkũmi ũyũ arĩkia kũruta mbeca nĩ egũthinĩkana, athinĩkane kana arũgame nĩ hake. Okuta akoria ndirarengwo magoti ma nyũmba make na ndirabatara nyũmba ĩno, ona ndiũĩ kana nyũmba ĩno nĩ ngamĩona, tondũ ona thogora ũrĩa nyũmba ĩno ĩrendio ciringi ici ndĩratigĩrio 5,000 itingĩgĩcoka kũndeithia kũgũra nyũmba ta ĩno. No thĩna ngathĩti ĩno roiga ona ti hau. FKE nĩ yugĩte atĩ nĩ ũndũ wa magoti maya maingĩ thirikari ya Kenya Kwanza yarehire, kambuni 57 nĩ irabutanire wĩra na gĩkĩro kĩnene mwaka wa 2024, na tayari mwaka ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ingĩ 20 nĩ itangathĩte atĩ nĩ ikũbutana wĩra na gĩkĩro oro ta gĩkĩ. Ĩtagwo redundancies, kambuni gũkwĩra atĩ wĩra waku nĩ wathira. Gachagua nĩ ararĩtie ũhoro ũyũ wa mũbango wa manyũmba, na koiga gũtirĩ nyũmba irakwo irĩ kĩene. Maũndũ marĩa maratwarithio na mbere nĩ maũndũ ma ũici mũtheri, akoiga nĩ ũici ũrathiĩ na mbere. Gachagua nĩ oigĩte atĩ magoti maya marehirwo no getha mũndũ mũnene thirikari-inĩ akorwo akĩrĩa mbeca, na akoiga atĩ ũyũ mũndũ mũnene thirikari-inĩ nĩwe wendagia cuma, nĩwe wendagia thimiti, nĩwe wendagia kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrahũthĩka gwaka nyũmba ici cia mũbango ũyũ wĩtagwo nĩ wa raithi wa gĩthirikari. Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩgetha ũheo kandarathi ya gwaka nyũmba ici no nginya ũthiĩ gwa PS wa maũndũ ma housing wĩkĩre kĩara kandarathi, atĩ na kandarathi ĩno nĩ ya kuga atĩ waheo wĩra wa gwaka nyũmba ici no nginya ũgũre indo ciothe, material ciothe, no nginya ũgũre he kambuni fulani, na kambuni ĩyo nĩyo kũragĩtuĩka nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Gachagua hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa wabici njerũ cia kĩama kĩa DAP Kenya nĩ aroigĩte atĩ mũthũkũmi nĩ akinyire handũ ahinyĩrĩrĩka mũno, mũthũkũmi nĩ athĩnire mũno, na Francis Atwoli ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩtetera thũkũmi no nyĩmbo araina cia ũkumio na ũgoco wa gĩthirikari. Nĩkĩ andũ mirioni 3.3 arĩa mandĩkĩtwo wĩra matarenda kũigua maũndũ ma thirikari ya Kenya Kwanza, na Gachagua koiga gũtirĩ mũndũ mwandĩke wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩkinya mwaka wa 2027 ũkenda kũigua President William Ruto atĩ no acoke tamu ya kerĩ. We Gachagua nĩ aroiga atĩ mangĩkahota kana makinyanĩrie itanya rĩao rĩa kũruta William Ruto gĩtĩ-inĩ nĩ magakorwo makĩeheria magoti maya ma nyũmba, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ siasa cia mwaka wa 2027 igakorwo irĩ maũndũ maya ma payslip. No Francis Atwoli ũrĩkanĩre na mũnene wa aruti a wĩra akoiga aruti a wĩra matirĩ uge menaguo, na aruti a wĩra matigakorwo na uge gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, atĩ uge wa thũkũmi ndũgakorwo na ũritũ. Ũguo nĩ Atwoli kuga aruti a wĩra ona marengwo mbeca ciao ciothe no marengwo tondũ matirĩ na uge magakorwo naguo. Atwoli aroiga kĩrĩa gĩgakorwo kĩna ũritũ mwaka wa 2027 nĩ maũndũ ma ũkabira. Aruti a wĩra gatirĩ mũgambo kana uge wĩkĩene magagĩkorwo menaguo. Ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu bũrũri wa Amerika nĩ ũrũgamĩtie ũheani wa ndawa cia bata bũrũri-inĩ wa Kenya. Ici nĩ ndawa hamwe na cia ARVs, na ndawa ici kũratuĩka ici by the way nĩ iria iheagwo rũhonge rwa KEMSA. Kũratuĩka maũndũ maya ma ndawa kũheo rũhonge rwa KEMSA nĩ makinyĩte mũthia, mũtaratara mwerũ wa President mwerũ Donald Trump ũkĩambĩrĩria kũiguĩka na thĩ yothe. Tayari mission ĩrĩa ĩtagwo Essential Drugs and Supplies kana meds nĩ yandĩkĩte memo kũrĩ CEO wa KEMSA. Ĩno nĩ ĩmwe ya kuga atĩ kuma rĩu nĩ matigithia ũheani wa ndawa ciothe ĩrĩa iraheanagwo rungu rwa ũteithio wa thirikari ya Amerika. Mibango yothe rungu rwa ũteithio wa Amerika wĩtagwo USAID, mibango na yothe nĩ ĩrũgamĩtio. Meds kuma mwaka wa 2020 nĩo maamũrirwo, nĩo maheirwo wĩra wa kũheana ndawa ta ndawa cia HIV bũrũri-inĩ wa Kenya, o hamwe na ndawa cia malaria na ndawa cia TB. KEMSA nĩ ĩraikĩtie ihoya rĩayo rĩa ndawa kũrĩ meds, no maracoka marandĩkĩrwo marerwo sorry, mũbango ũcio wothe wa ũheani wa ndawa nĩ ũkinyĩte mũthia. Rĩu nĩ mabũrũri mebange, o bũrũri wĩbange ũrĩa andũ mategũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ũrigiti. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya Daily Nation
Unyitani wa mĩgwate nĩ wĩingĩhire mũno bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ arĩa rĩu manyitwo mĩgwate amwe matironeka rĩngĩ me muoyo maracoka kuonekana moragĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wagagu tondũ arĩa maranyitwo mũthenya na andũ arĩa maranyitana mĩgwate wega nĩmo nĩ kũroneka nĩ abithaa borithi ona gũtuĩka borithi nĩ makoretwo magĩtwĩra atĩ matiũĩ anyitani a mĩgwate nĩa. No nĩ ũĩ atĩ gũtirĩ watho hasa wa kũriĩra kĩũndũ ta gĩkĩ. Ngathĩti nĩguo ĩratwĩra atĩ gũtirĩ watho hasa wa kũriĩra kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Wabici ya Attorney General nĩrĩga gũtemania riboti kũrĩa bunge na nĩoigĩte atĩ watho-inĩ wa Kenya ciugo enforced disappearance atĩ itihotete gũtaũkĩka na gũtirĩ gĩcunjĩ kĩa watho atĩ gĩa kũgiria ũnyitani ta ũyũ wa mĩgwate. Ona mũkũnyiti mĩgwate kũratuĩka atĩ gũtirĩ wega kwamenyeka ihera rĩrĩa angĩcoka gũtuĩrwo kana ihera rĩrĩa angĩcoka gũtuĩka nĩ kũheo kũrĩa igoti-inĩ. Kũratuĩka atĩ ihoro rĩrĩ rĩa kĩwatho rĩrehetwo nĩ Kenya kwaga kũiyũkia watho wa mwaka wa 2006 watho wa kĩmabũrũri wa ũgitĩri wa andũ. Atiko tu ya watho ũyũ yugĩte atĩ enforced disappearance nĩ kũnyita kana kũhingĩra kana kũhingĩra ĩrĩa ĩtagwo abduction kana kũnyita mũndũ oro wothe gũtarĩ kũrũmĩrĩra watho wa kĩbũrũri. Oho watho ũyũ nĩ ũroiga atĩ thirikari gũkana nĩ nyitĩte mũndũ ta ũyũ maya nĩ mahĩtia mamwe mabatiĩ gũkorwo rungu rwa watho ũyũ. Watho ũyũ wagire kũiyũkio bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ wagĩte kũiyũkio no wagĩte kũiyũkio mawaganu marĩa mothe marathiĩ na mbere nĩmo kũratuĩka ona nĩ maratarĩrio wega thĩinĩ wa watho ũyũ. No na mũtino wĩ haha. Joseph Kariuki afithaa wa rũhonge rwĩtagwo International Justice Mission Kenya nĩ aroiga atĩ enforced disappearance kana ũnyitani wa mĩgwate nduonagwo kana ndũrakũranwo tarĩ ũndũ criminal bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa manyitwo mĩgwate kũratuĩka macokaga kũherithio kana ona mangĩnyitwo mangĩcoka gũthitangwo na mahĩtia mahũthahũthũ, mahĩtia marĩa metagwo ma abduction. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ nĩ ĩroiga atĩ andũ 30 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ manyitirwo mĩgwate na acio manyitirwo mĩgwate acio 30 nĩ makĩria arĩa manyitĩtwo mĩgwate no andũ 30 kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga matiũĩkaine kũrĩa marĩ ihinda-inĩ rĩu. Andũ amwe mananyitwo mĩgwate na magacoka kũrekio ũndũ ũmwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa marĩkĩtie kũragwo nĩ maroiga atĩ rĩu me ũgwati-inĩ, macũthĩrĩria andũ arĩa nĩ maroiga me ũgwati-inĩ. Tayari andũ aya amwe kũratuĩka nĩ maraheo mĩkana, nĩ marahũrĩrwo mathimũ nĩ andũ arĩa marona nĩ borithi na arĩa angĩ nĩ maroiga atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo. Mũthenya wa ira andũ arĩa 3 merĩga kũnyitĩrwo mĩgwate kũrĩ mwena wa Kitengera na magĩcoka kũhingĩrwo makĩria ma mweri ũmwe nĩ maroigĩte atĩ kwĩ ngari ikoretwo ikomoima thutha. Ũmwe wa aya nĩ mũndũ wĩtagwo Bobu Njagi nĩ aroiga atĩ agĩteng'era jogging ĩrĩa ya rũcinĩ kũrĩ mwena wa Kitengera nĩ aronire oimĩtwo thutha nĩ ngari mũthemba wa Subaru Outback njirũ. Njagi nĩ aroiga atĩ ona thimũ rĩu ndangĩaria nayo, thimũ yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na atĩ athamĩte nyũmba maita merĩ na bado no akoretwo akiumwo thutha. Njagi manyitĩtwo mĩgwate me hamwe na Aslam na mũndũ wĩtagwo Jamil Longton, acio nĩ anyina ũmwe na manyitirwo mĩgwate Agasti 19 magĩcoka kũigwo keheri-inĩ kũhingĩrwo thikũ 32 na nĩ maroiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no maroimwo thutha no maracemwo no ihinda-inĩ rĩu. Bamĩrĩ cia andũ arĩa merĩga kũnyitĩrwo mĩgwate mwena wa Mlolongo na amwe nĩ marĩkĩtie kuonekana moragĩtwo nĩ iroiga atĩ nĩ ikoretwo igĩikĩrio mĩkana ya gĩkuũ gũkinyĩte handũ nginya bamĩrĩ cia Justice kana bamĩrĩ ya Justice Mutumwa na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Karani Mwema nĩ maroiga atĩ nĩ maretigĩra gũkinyĩra kĩhoto kĩa andũ arĩa marĩkĩtie kũragwo nĩ kuona ona mahota gũkorwo makĩgerwo ngero. Duncan Chalo mũrũ wa nyina na Mutumwa nĩ aroiga atĩ nĩ akoretwo akĩhũrĩrwo thimũ na thimũ ici akoretwo akĩhũrĩrwo nĩ cia mĩkana na arahũrĩrwo nĩ andũ ataramenya. Chalo nĩ aroiga atĩ thimũ-inĩ nĩ arerwo atige kwaria ũhoro wa brother yake no yũragĩtwo na akerwo athiĩ na mbere na kwaria maũndũ maya onake no ekũragwo. Aroiga atĩ ambĩrĩirie kũhũrĩrwo mathimũ ma mĩkana na gĩkuũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao atonekanĩte no rĩu kuma mũndũ onekane mũrage atĩ thimũ nĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie na arerwo atigane na maũndũ maya mothe na akerwo ateng'eria maũndũ maya onake ekũhota gũkorwo akĩnyitwo mĩgwate na anyitwo mĩgwate akerwo ndekuonekana rĩngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.